na hau nĩho maigire mũkiha wa rĩera nĩ mũhutie. Na niĩ rĩu kũringana na ũrĩa Kenol Hospital maugaga, tondũ manjĩrĩte mahũri makwa nĩmo mena thĩna. Niĩ nderaga ndagĩtarĩ cia Kenyatta niĩ mũkiha wakwa wĩ sawa. Ndagĩtarĩ a Kenol Hospital maranjĩrire nĩ mahũri makwa manogu. Rĩu makanjĩra Msema Kweli eho nĩtũkũrora tũmenye nĩkĩ. Rĩrĩa ndaikire o kamera ĩyo nĩguo kuonekire nyamũ yakwa ndĩrahingũka. Ndio ndaragia thauti thĩinĩ mũno. Rĩu nĩkuo makĩdecide makiuga nĩngũkoma na nĩngwĩkwo surgery ĩngĩ. Nĩngĩkoma rumu Kenyatta na ngĩgĩkwo surgery na gũgĩtuĩka rĩu no njĩkĩrirwo tube tondũ ndĩna thĩna wa kũhuhia. Ngĩgĩkĩrwo tube, ndekĩrwo tube rĩu kuma hĩndĩ ĩyo thauti nĩ njoku